Bamĩrĩ 100,000 nĩ ciaire ithabu-inĩ rĩa thirikari kũrĩa o bamĩrĩ ĩrĩa mũkagĩra kĩgĩna gĩa ciringi 5,400 o mweri cia gũciteithĩrĩria gwĩtiria marũrũ ma ng'aragu. Thirikari yugĩte ikinyanĩirie itua rĩrĩ rĩa kũheana mbeca nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa irio gũthũka igĩtwarwo matũũra-inĩ na oho ĩkahe bamĩrĩ wĩyathi wa kũgũra irio iria cirabatara. Nimejionea mwenyewe mzee na mama wakipokea 5,400 hapa Habaswein kupitia mpango wa Hunger Safety Net Program. Nataka niwahakikishie mpango huo tuataka uendelee. Siku za usoni tuataka tutumie hiyo teknolojia kusambaza pesa, sababu wakati mwingine kununua chakula, kusafirisha chakula inachukua muda na watu wanaumia na njaa. Kwa ihinda rĩrĩ kaunti cia Turkana, Marsabit, Wajir na Mandera nicio iramũkĩra ũteithio ũyũ, no minista wa ũgitĩri na mĩhaka Eugene Wamalwa augĩte marĩ na mũbango wa kwararamia mũbango ũyũ ukinye kaunti-inĩ ingĩ iria irĩ na ng'aragu. Kila juhudi tutafanya wakati huu wa kiangazi, tupambane, tusaidie watu wetu. Tusipoteze mtu hata mmoja. Mkenya yeyote asipoteze maisha yake kwa ajili ya baa la njaa. Kaunti-inĩ imwe iria mbura ĩrĩga kuura mweri-inĩ wa gatatũ itigĩtwo igĩtara hathara ya ikuũ cia mahiũ na kuona gũtirĩ na ndariri cia mbura thĩna ũyũ wahota kwĩhĩrĩria. We saw carcasses of cows, goats, sheep and a camel by the roadside when we were traveling yesterday. That is exactly what we saw a week ago when we went to also the other part of the county, to the Dajbula, which is in the south. We need more support. The support we have gotten is not enough for all because of the population. Wajir South has got 300,000 population and a land mass of about 23,000 square kilometers. That is a huge land and a huge population. There is potential where people are. There is potential where people are. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjĩhia.